Rere andũ mareharĩrĩria gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ, famĩlĩ igĩrĩ mwena wa Thika igũmĩirwo nĩ itu rĩa kĩeha nĩ gũkuĩrwo nĩ ciana ciao. Irima rĩrĩ rĩa maĩ nĩrĩo rĩracũngĩrĩria ikuũ cia Christine Kerubo wa ũkũrũ wa mĩaka 11 na Mildred Femuna wa ũkũrũ wa mĩaka 13. Ciana ici cierĩ iria maraikaraga broti ĩmwe kũratuĩka marathiĩte gũthaka, na hau maragucĩrĩirio nĩ tũmwana twĩrĩ tũrategaga thamaki, na thutha wa tũmwana tũu kũmatiga maragwa gĩthima-inĩ gĩkĩ na marakua. Ningependa watu wakipatikana na mashimo zao wachukuliwe hatua kali. Saizi mtoto wangu amefariki. Mimi ni single mother na watoto 4, sina mzee. Kwetu ni mbali. Sijui nitaanzia wapi nifikishe mtoto nyumbani. Mtoto wangu kumbe alitoka kwa hii plot, bila alifua manguo akapika lunch, akaenda kwa jarani kuchukua wenzake, wakaenda kwa kutembelea rafiki yao. Wakafika mahali kwa shimo, akapata kijana anauza samaki hapo, akaambia tunaweza kuja hapa, kuja usongee, wakasongea karibu nao mtoto. Wakamua wajump ndani wachukua hizo fish. So hawakujua kuwa this place iko deep sana, iko ndani sana, so wenye walijump ndani wakakosa kutoka. Family ici cierĩ iroria honge iria irũmbũyanagia na marĩa maturigicĩirie gwĩka mĩtũkĩ na gũthika irima rĩu. Sijui anaweza lipa njia gani juu hata mtu hawezi lipwa. Mtu ashakufa, amekufa, maisha yake imeisha. Mtoto wangu sikujua kama anaweza kufa, kama si hiyo shimo angekufa. Shimo iko mahali papaya kabisa. Ningeomba serikali iweke fence na waya ipitishe hapo, mtu asisongee karibu kwa hiyo shimo. Ngero ta ĩno nĩ ĩrĩga kũhanĩkĩra abitha wa mbirarũ irima-inĩ ũtarĩrĩ mwena wa Thika, akĩgeria kũhonokia ciana ciake igĩrĩ no magĩkua othe. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.